Happy ni mwĩpie wake wĩtagwo Theuri ũkogethia andũ. Thank you very much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndakena mũno Reverend nĩ gũka gũkũ na otoguo mũrũri auga niĩ Ngai nĩ oĩ witũ Thika kurĩte. Nĩkĩo ndacererwo no ndakena tondũ ndakinya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũmatĩte na ndaũtahia na ndaoya. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa Reverend ũkire haha watwĩra mũndũ oĩ moko igũrũ ahoe, niĩ nĩ nyanjirie kũhoya tondũ thikũ igĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩthumbũrwo nĩ kĩũndũ mũno. Thikũ igĩrĩ ũguo ngũhunjagia ũkiuga haha he mũrata witũ wĩ harĩa. Mũrata witũ ũkoretwo akĩaria maũndũ marĩa me mama na bũrũri ũyũ witũ ũrarĩa ruo nĩ ũndũ wa andũ kwaga gwĩtĩkĩra kana kwaga kwenda gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa wĩ wama. Mwanake ũrĩa wĩ harĩa akoretwo akĩaria ũhoro wa ma, ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ, na mũtumia ũcio wauga ũtongoragia gĩthũngũri araikara thĩ. Mũtumia mũkũrũ biũ ti wa mĩaka ya mũthuri ũyũ tũkiuge atĩ nĩ marenda ndũgũ, ti wa kwao tũkiuge atĩ aramwetha tondũ nĩ arenda ũtongoria wa kwao, ti atĩ nĩ kaũndũ maiguane matirutaga biacara atĩ tũkiuge atĩ nĩ biacara aramwethera. Ako nĩ atũmana akona tu atĩ arerire mwanake ũyũ amũthime kanua. Bishop tondũ nĩ ũhoere mwanake ũyũ tondũ harĩa arorete ti handũ hega, na ithuĩ tũrĩ andũ anini aciari mũtũciaraga hinya wanyu ũgathira, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkona hinya wa kũmũrũĩra, na angĩkorwo kanua gaitũ mũndũ ta ũcio nĩ akuoya ende gũtũhinga kanua nĩgetha tũtikarie maũndũ marĩa mema, tũtigũkorwo tũkĩruta ũhoro ũrĩa wĩ mama na tũtigũkorwo tũkĩruta justice kũrĩ hinya ũrĩa mũtũhete nĩgetha tũmũtetere. Koguo ngũkũhoya na gĩtĩo Bishop na kanitha ĩno yothe na Kristiano arĩa maratwĩrorera na me haha, tafadhali mũhoere njamba ĩno tondũ nĩ njamba itũ na nĩ njamba njega. Ũhoro wake kũrĩ mbiru ĩratwarirwo kũrĩa bunge nene, mbiru ĩretwo Cyber Amendment ya 2024. Mbiru ĩyo arĩa matoĩ na nĩkĩo mũndũ ũcio gwĩtwaga gũcomba aratindĩka tondũ nĩwe wamĩtwarire. Manyitanĩte na mũndũ gwĩtwo Kasongo manyarire andũ anini matikarie nĩgetha mathiĩ karaini karĩa makanyitĩte mwaka ũcio ũngĩ wa kũnyarira andũ anini makũmoraga, nĩkĩo athiĩte karaini kau ga kũnyita mũndũ ũyũ. Gĩtũmi kĩnene biũ ndĩrakwĩra mũhoe tondũ wa mũcomba arenda kũmũgeria barabara ĩyo, no tũtigwĩtĩkĩra tondũ Ngai arĩ na ithuĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Mũcendo thiĩte wega. Ngona wĩta matako wĩtagwo Kikuyu Nation TV nĩ athoma gĩtĩ kĩa MP kũrĩa mwena wa Rari. Ndĩrona nĩ mũhũnu wega. Nĩ mũhũnu. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana General KK kuma mwena wa Kiambu kũndũ gwĩtagwo Rari. Na nĩ ngenete mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa mũrata wakwa gwĩtwo Reverend Maina, na reke njuge niĩ tũtirwaine mũno na Reverend Maina, no nĩ ngĩũkĩte gũkũ ndĩ media maita maigana ũna nginya kanitha ũyũ ũgĩakwo, na rĩrĩa niĩ ndetigagĩra gũgĩthiĩ he Reverend Maina tondũ nĩ ngĩũĩ nĩ mũnabii, na ndagĩthiĩ rĩmwe rĩrĩa ndagĩthire gĩikara nake thĩ ngĩkora nĩ mũthuri mwega mũno na mũthuri very humble. Na reke njuge kuma matukũ ma tene nĩ kwarĩ na nabii na gũtirĩ ũthamaki ũngĩagacĩrire hatarĩ na mũnabii. Mũngĩkorwo nĩ mũthomaga Bible nĩ mũgũkora atĩ nĩ kwarĩ na nabii metagwo Elijah, Nathan, na nĩo Ngai atũmaga rĩrĩa athamaki marega gwĩka ũrĩa Ngai arenda nĩguo magathiĩ makarĩria athamaki acio. Ona kĩhunjio gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ kĩandirikania wega atĩ Ngai ndendaga mũndũ ũgwĩtwo Mũisiraeli agĩe na mũthamaki mũndũ. Ngai ndatuĩke nĩwe mũthamaki wa Isiraeli, na rĩrĩa Ngai onire andũ nĩ mamũtindĩka mũno nĩ amaheire mũthamaki wĩtagwo Saul.
na riria mahire muthamaki ucio githia gitiririo maguta ni Samuel muthamaki ucio ni anyariririe andu muno na nikio rona nginya umuthi bururi-ini witu wa Kenya uthamaki niguo uratuhatiriria tondu uthamaki muingi ni urarega guthikiriria anabii ta Reverend Maina riria auga maundu tukarega guthikiriria no ni ngenete ni athamaki aria macerete kanitha uyu muthamaki ta Kalonzo Musyoka mundu gwitwo wa Marwa ni macerete guku na magatia kigongona giki na magatia urathi wa Reverend Maina na aria nijoi kinya mutongoria witu wa DCP Rigathi wa Gachagua ni aguka gucera guku nijoi na mubango ucio tondu anakira makirugamagira kiamba gitu kia DCP meguku Theuri na kijana Msafi koguo nijoi ni matite maguta macio undu ucio ungi ni ati unabii ni kindu gia bata muno he bururi na ninyonete he andu mararegana na maundu macio tondu Ngai angieherera uthamaki waku gutiri undu wonaga mwega na nikio andu magithirona kuria nenda-ini makihura Reverend Maina makiuga ati we ni munabii wa one time no ti munabii wa one time ni munabii wa Ngai mukirora maundu maria anaratha makagandika Kenya ino itu ni maingi ni arathirio horo witu ithu Gen Z na tukiumira kuria bara na tukiregana na maundu ma finance bill na ni tuno tukumira ringi kuregana na nyamu ino ya cyber crime bill tondu rekende mwiri andu aitu bill wewe twaritwo kuria parliament ne kahitukio gatwika law bill wewe tiguke guka gutharia account cianyu ithuĩ ta content creators kana mundu wothe wina Facebook tondu Facebook TikTok indo icio ni cia thirikari ya Kenya icio indo ni cia andu anaja niguka mokite makonjorithia guku Kenya koguo thirikari ya Kenya ndiri na hinya wa gutharia account ya mundu ona uriku koguo no ke post atia gutiri undu mangikunyita no kiria marenda gwika marenda mwa post maundu maria maramuhinyiriria ta riria twi Gen Z tugaga occupy parliament maundu ta macio mona magiposto makauga ni mara postera in our nation niguo makahinga Facebook na makahinga TikTok na mabagite uguo niguo 2027 hindi ya githurano makahinga uria muronire kuria Tanzania mahinga andu aingi muno maroragwo Dumaine rituga marari turari Dumaine kugo tutirona andu acio makiuragwo koguo watho uyu hitukitio ni Gedikamwete Kasongo ni andu a William Ruto ni watho wa guka gutuhinyiriria niguo gwakinya 2027 makahoria Facebook mahorie TikTok mahorie YouTube niguo mahote kuiya kura tondu ni moi ni maregetwo ni andu na uthamaki wao ni uregetwo ni Ngai na nikio rona ngerekereria he muthamaki wetagwo Solomon Bible-ini na ni aturirie maru akihoya Ngai amuhe ugi atongoria ingi twinao ni magite ugi na nikio rona mafuataga mbeca mafuataga nda ciao na nituronire Akawajiko agathoni wa Mucomba uri urathita murata wako gwitwo kijana Msafi ucio ni mutongoria wagite ugi akarega guka kigongona-ini ta giki ahoerwo agie na ugi ahote gutongoria andu ake na njira ĩrĩa njagĩrĩru na nikio mutongoria ucio urona akioya mwanake munini to uyu akamutwara igoti-ini tondu ni agite gubuata njira ĩrĩa njagĩrĩru na gathoni wa Mucomba amenye maundu macio areka tondu ni ereirwo ni munabii aga gutigana namo ni akuona ihinda iritu hau mbere na gukihupu Ngai akumuteithia aikirwo ni ugi wa kumenya ati ahi mutongoria ucio takanyitwo muno ario ni uteti ariganirwo ni andu ake na ucio niguo thina uria twinaguo muno guku kirima kana guku Mount Kenya tondu atongoria itu aingi ni marahingwo maitho ni maundu maria matagiriire na njuge nie tondu ndirarugama gitikia ubunge kuria Rari constituency ndi mwanake munini ni ndirathi ngari na mbeũ njithi kuria gwitu ngariria arimi na ngariria andu othe na ngamera ati niguo tugie na utongoria mwega no utongoria murugamu ni tukwenda utongoria uratia nginya kanitha utongoria uratia nginya maguta ta ma Reverend Maina koguo ateti acio murona makihura
andu akanitha ni ateti morite njira na ngerekereria biru njuge o ithuothe hinya witu wa gucenjia bururi uyu ukoragwo muhuko witu na kindu gitagwo kura. Mundu wothe wi guku wenda bururi uyu witu ucenjie ni twiragwo ni munabii witu na atwaririria muno na ndaigua huti uhoro nginya wa Uhuru na twira tugathikiriria ni ndi muthikagiriria muno nginya riria araria kuria nenda-ini muthikagiririe na tondu hinya wanyu wi kura-ini mundu wothe uthie IBC haria IBC ria yakuhi to mwako thia kwanyu gicagi ona guku Nairobi uthie na kibande giaku umanengere mekire hau wenda gucenjia guthuranira guku Nairobi wende guthie guthuranira rari no ucenjerio hau na opposition ile ungeenda kuria kwanyu gicagi kana ona guku Nairobi. Kogwo everybody should register to be a voter niguo tuhote gucenjia bururi witu tweherie uthamaki uyu uregetwo ni Ngai na ukaregwo ni andu. Ni njui ngoro-ini cianyu no haria mutakiuga no ni njui andu aingi guku ndarora uguo na roho wa kigongona giki ndirona me one time na nginya mwena uria wa kuria githunguri ni njui mutumia ucio ni murege piu ni ndironio roho ucio na erwaga kuri gutigana na gutengeria mwanake uyu ni akuona uru munene muno na macio manini Ngai amurathime muno. Riu ucio mathani mathaine muno na nibathi gukwa inoro thaa 10 gwiciria gwete kijana msafi ona mĩario mĩnini uguo. Kijana msafi, let's clap for him. Let's come support. Thank you, Share. Mutukatiri witu Reverend Baina, chairman wa kanitha na atongoria aria manyitiriire kigongona na shirika yothe mokire muthenya wa umuthi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwathani agocwo muno turaitharia cia riera-ini. Very good. Nigutia kigongona giki muno ni muthenya wakwa wa mbere gukinyithia maguru haha. Koguo ni ngunyiha muno ni tondu wa gwitikirika haha na kuheo kanya gaka ngoro ya Kristiano. Ngaigua ndikite muno Reverend na ni wega njuge ni undu aria tutacemanitie na aria tutakionanite. Njitagwo Isaac Mugai no andu aingi makinjitaga kijana msafi kuria mitandao-ini ni undu wa maundu maria tukaga ma siasa. Ngoragwo ndi youth leader wa kiama kia DCP kaunti ino ya Kiambu na ndina colleague wakwa uria agakorwo aria haha mundu gwitwo Thurwa Wanjiru niwe organizing secretary wa kiama kia DCP kaunti ya Kiambu. Na nyumba ino kwina atongoria itumerigite guka tia kihoti guka hindi iyo. Mundu gwitwo Sovinga wa Viviana ari guku, ucio niwe coordinator in charge kiama kia DCP kaunti ya Kiambu na ni agitengeria na akinyita ageni aitu wa kuria United Opposition kina Kalonzo na Wamarwa na gikimakaribisha na tugikena muno ni tondu wa mutungatiri gwitikira kuhe atongoria acio itu kanya magene ihinda ria kwariria andu guku. No njege maundu maingi muno makuga no ni njui utongoria nginya wa kanitha nduri wakorwo imuhuru. He hindi arutwo a Mwathani matecirwo muno ni thirikari ya Muroma na makihinyiririo muno ni tondu wa kuhunjia injiri na ni manyitagwo makahingirwo thiini makahurwo iboko. Tiga riu thaa ici turahurwo iboko, murahurwo iboko cia mitandao, acio mahuragwo iboko aritirari makahingirwo njira magacoka makaima. No he mundu mwa thirikari ya Roma watarire thirikari kaundu ga bata muno akimera andu aya ni tumanyaririre muno na andu aya ni tumahingirite kuigana na ni tumahurite iboko muno no matiratika. Akira thirikari ni nguga atiriri angikorwo andu aya maundu maya mekana maimanite na Ngai ona twatura tumanyariraga uhoro uyu gugathira. Uguo niguo muruti wa thirikari atarie thirikari ya Muroma na ndamahenirie tondu turaria uhoro wa miaka ngiri no muthi uhoro uyu wikuo. Reverend Maina ni anyitiriire
Atugatire kene manyitirire ohoro no rathi na mbere. Twathirie. Ni uringira my friend. Negwĩroragira muno na nĩngũbuataga muno. Na maũndũ marĩa mothe ũrathĩte ma bũrũri ũyũ gũtirĩ kaũndũ gatahingĩte. Nĩ watũheire ũnabii hĩndĩ yarĩ nditũ mũno. Hĩndĩ ona tũteciragia. Ũkĩra Rigathĩ wa Gachagua ndũkambe gũkena mũno tondũ tũtabathiĩ mũno no kũgerio ruo-inĩ. Tũkĩrigwo nĩ atĩa waiga na hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kwega twarĩ handũ mũnene ya thirikari njerũ. Tũkĩrigwo ndeto icio ciaimanaga. Ũgĩcoka ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ no wateceka mũno rĩ nĩ ũgacoka Ngai akũiguĩre tha na nĩ agagũtua njamba na nĩ ũgacoka wendeke mũno. Maũndũ maya waragia nginya ũtarĩ ũhoro wa mbara cia thirikari. Ũgĩkinya ningĩ handũ hangĩ ũkĩmwĩra atĩrĩ na nĩ ũkaingatwo thirikari-inĩ na nĩ ũgekwo gĩconoko kĩũru mũno. Video icio cio ndĩrahenania ĩitirikuo ũkĩmwĩra nĩ egekwo gĩconoko kĩũru mũno. Ũgĩcoka ũkĩmwĩra marĩkia kũingata rĩ he hĩndĩ ĩgakinya nĩ magacoka magwethe. Ũrathi ũcio nĩ ũhingĩte. Ũrathi ũcio nĩ ũhingĩte. Ũmũthĩ ũyũ mũcio mothe wamwĩrire nĩ agereirio. Aingatirwo thirikari-inĩ ĩgĩtandĩrĩria thibitarĩ. Agĩũkĩra akorire hatirĩ ndereba, gũtirĩ kĩhora, gũtirĩ thigari, nĩwe mũtumia wake na twana. Onake ciugo iria rĩngĩ akĩhĩtithio kũrĩa cia kuga gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta family. Ciugo ciake ikĩhinga mũthenya ũcio. Ehũgũra ũguo akorie Pastor Dorcas na anake ake. Ciugo ikĩhinga. Ona rĩu ũthathi nĩ ũhingĩte tondũ nĩ tũronire kĩama kĩa Ngai. Uhuru wa Kenyatta ararũgamirie arauga ũrĩa ũkũruma Rigathĩ wa Gachagua tũkũmũingata kĩama-inĩ. Ĩtugarũgire. Ndĩronire Mũrathe akĩaria mũthenya wa iyo. Mekũrĩa kũrara ũtũgwo ibuku nĩ JP Mũturi. Arena Rigathĩ wa Gachagua ithuĩ twĩ thutha waku. Na nĩ tũramenya wĩna hinya mũingĩ wa kũrũa mbara ĩno. Tindĩka biũ nĩ tũgũkũrangĩra nginya mũthenya ũrĩa tũkona ndogo ya hwaiti yaimĩra mũkiuma icindĩro. Icio cirarĩ ciugo cia Mũrathe. Ndĩrenda kwĩra bũrũri maũndũ ona takorwo andũ makaria. Niĩ nĩ tũthiĩte karũgendo na Rigathĩ wa Gachagua na maũndũ marĩa mothe Reverend Maina akoretwo akĩratha kuma 2024 mothe marahingire rĩroreire. Niĩ ona mũngĩnyitana muge gũtirĩ Ngai niĩ ndĩ mũnjũi. Niĩ ona mũngĩnyitana muge Reverend aragia maũndũ atoĩ niĩ tũtingĩnyitana na inyuĩ. Ona mũngĩnyitana mwarie atĩ tũtingĩka atĩa tondũ niĩ nĩ ndĩyoneire. Njĩra Reverend atĩrĩrĩ bũrũri ndũngĩtongorio na tiga nĩ ignorance ya tongoria. Bũrũri ndũngĩtongorio hatarĩ athamaki, anabii na njamba kuma ndemi na manathi. Mũnabii atarĩ hau gũtirĩ thirikari bũrũri ũcio. Njamba itarĩ hau kũngiumĩra mbara gũtirĩ andũ a kũrũa. Nayo thirikari ĩkanyita mũthĩgi tũkagĩa na ũtongoria. No nĩ wekĩte Reverend atĩrĩrĩ na andũ arĩa manarũgama na rũrĩrĩ rwao rĩ gũtirĩ ũrĩ wagererio gacĩra kahũthũ. Andũ arĩa manetĩkĩra kũrũgama na rũrĩrĩ rwao gũtirĩ ũrĩ wagererio gacĩra kahũthũ. No atuĩkire mũnabii wa rũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ waragia kĩrĩma. We nowe ũtũraga kũrĩa tũrorete na kũrĩa tumĩte. Ateti maharũkwo nĩ ndoimono no rĩu wa ciaca meriganĩrwo nĩo macokagia raini. Wamacokia raini ama magagwĩta mũnabii wa wanta. No ndũkoragwo wĩ mũnabii wa wanta. Ngai nĩ agũcagũrire gatagatĩ ka hunjia ingĩ agĩkũria kĩheo kĩu handũ-inĩ ha rũrĩrĩ ũgatuonagĩra. Rĩrĩa tũrora njĩra rĩ ũgatũcokia na nĩguo wĩkĩte. No nawe wĩmenyerere wĩyohie mũthiũri. Andũ arĩa manetĩkĩra kũrũgama na rũrĩrĩ rwao ndakwĩra gũtirĩ ũgeregerio gacĩra kahũthũ. Na nĩkĩo kuona mĩtandao-inĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. No wamona ũgacokwo nĩ hinya tondũ no arĩa metĩkĩtie Ngai o ta ũrĩa ndakwĩra makoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ kĩndũ kĩhana bulletproof. Mahũragwo mahiga o magĩthiaga, mahũragwo ndoro o magĩthiaga, mahũragwo rithathi o magĩthiaga tondũ roho wa Ngai nĩ amathiũrũrũkĩirie na ngo hana bulletproof. Gũtirĩ kĩndũ gĩikario kĩmakinyagĩra. Na nĩkĩo Waima OTC wathondeka cathedral ta ĩno
ĩrĩa tũmayo makanitha marĩa manene maragwetwo nĩ acege. Ndiwĩcirie kwĩ mũhunjia ũngĩ wa revu ũyũ wakĩte kanitha teno maũndũ maya mothe weka ũkĩhũragwo nĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ. No wagakũra ndũngĩhũrĩka, no ũrathiĩ na mbere. Ndagĩka Mũcege, ndũngĩhũrĩka, no ũrathiĩ na mbere tondũ he kĩndũ gĩkũrigicĩirie nĩ tondũ wa kũrũgama ũhoro-inĩ ũrĩa wĩ wama. Andũ arĩa mararũgama na rũrĩrĩ, Musa ona mũndũ wa kũngĩrĩkia kũrĩa gwa Firaũni akĩhinyĩrĩrio, akĩrora mũndũ wa rũrĩrĩ rwao akĩũragwo eroreire, akĩnyitwo nĩ marakara, akiuga kaba athiĩ werũ-inĩ, no ndigũikara nyũmba ya mũthamaki. Andũ aitũ makĩonio thĩna na aritũ makĩũragwo. Musa akĩũrĩria mũndũ wa rũrĩrĩ rwao. Bible ndiugaga mũndũ ũcio arĩ mũrũ wa nyina. Bible ndiugaga atĩ arĩ wa family yao. Bible yugaga arĩ wa rũrĩrĩ rwao. Arũire mbara akĩũrĩria mũndũ wa rũrĩrĩ rwao, nake akĩũrĩra werũ-inĩ. Orĩra werũ-inĩ, Ngai agĩkenio nĩ ngoro ya Musa nĩ tondũ wa ũcamba wa kũrũĩra rũrĩrĩ rwao. Amũgĩrire gĩthaka-inĩ, agĩtiga andũ aingĩ mũno, akĩambararia Musa, akĩmũhũthĩra kũruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Mũndũ ũyũ agereirio nĩ mũhuru wa Kenyatta agereirio. Twacagũrire Uhuru 2013 ehĩgi arũĩra mĩgũnda yao. He mũrũ wa nyina warĩ Kenya, he mwarĩ wa nyina warĩ Kenya, atwarĩtwo Hĩgi. Twamũthurire 2012 ena mathĩna ma cira akĩrũĩra rũrĩrĩ. Rigathĩ araingatirwo na matinda nĩ maigaga nĩ ũndũ wa kuga mũrima kĩrĩma hii mambo ya watu wako kila sana ongea mambo ya watu wako. Aingatirwo thirikari-inĩ mũthenya barigisi egĩtarĩ gĩa thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrũgama na rũrĩrĩ. Andũ arĩa manarũgama na rũrĩrĩ rwao nĩ mageragĩrio maũndũ maritũ, na tondũ Ngai nĩandeithĩtie kũmenya ũguo, nĩkĩo njũkire gũkũ reverendi ahoere nĩguo arĩa maragereria gacĩra karitũ. Niĩ ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndĩraiya, na ndirĩ mũndũ ndĩrarũgama ngeta kiugo kĩa ũrathoni kana ngaruma, na korwo nĩ kũrĩ nĩmangĩyumĩrĩtie, na ndirĩ mũndũ ndĩrarũgama ngacinũra. Ngoretwo ngĩaria maũndũ marĩa marahinyĩrĩria andũ aitũ, na tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa a mwena ũrĩa mathiraivaga thĩinĩ wa confusion, nĩkĩo ndeyumĩririe ngiuga nĩ gũtuĩka kayo ngaragia maũndũ ma kĩũteti ngathathaũra magathera wega biũ, andũ aitũ makamenya haha hena nduma, haha hena ũtheri. Kwaria maũndũ macio nĩkuo gũtũmĩte ndorio mbaũ-inĩ, no nĩ ndĩgĩũkire ndamenya reverendi kuuga kiugo haha, tondũ nĩtwaria maũndũ maingĩ mũno tigwenda gũkĩria. Korwo ndirĩ siasa-inĩ ingĩrĩ mũhunjia haha ngĩnyitĩra reverendi Bibilia, no tondũ twĩ kũrĩa twarĩkia-rĩ nĩ tũgoka gũkũ. Reverendi akugĩte atĩrĩrĩ, kũhũthagĩrwo generator kana thitima thimũ-inĩ yaku ndagũkĩra thitima cia kiumia kĩmwe ũthĩrĩro wa kĩhore. Niĩ ingĩkinyia hau nĩguo mũthuri ũyũ ahote gũteng'era kũrĩa, no njigue ndakena. Tũhoeirie mũno aciari aitũ, twaugire tũgũcarania anake arĩa maroneka mena ũndũ mareka thĩinĩ wa rũrĩrĩ, tũrauga tũcaranie ũguo tũke tũnyitane tũthondeke timu ĩmwe, na nĩkĩo twĩna Cege haha, twĩna Theuri, twĩna Kĩarie, twĩna timu ĩno itũ ya andũ a media. Aya othe mona haha marũgama nĩo manduĩte kĩu mũrona haha, na nĩo nginya matambagia ũhoro wa reverendi. Ici nĩ itungati cia rũrĩrĩ, matigacoke gwĩtwo broga, nĩ itungati cia rũrĩrĩ. Nĩ wa mũrathime, okorwo wĩ mũciari wĩ hau wĩna mwanake waku no ende aingĩre ngurubu ĩno, nĩ tũkũmũnyita guoko twararamie rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo njamba cia gwĩka atĩa ĩtiguo. Nĩ wa mũrathime na mwĩka wega. Gwĩciria kũrũgama hau gwĩciragia tondũ tũgĩcerire ningĩ ahoya tũgĩũke haha ta content creator tũhoerwo ũtwetanĩro na igũrũ na ndeka igĩrĩ kuhĩrĩria content creators kĩhoerwo kuhĩrĩria tũkĩ ageni othe arĩa tũkĩte nao kaĩ tũhoerwo kiugo kĩmwe tũgĩtĩe kĩgongona tũkĩinũke twĩna kĩrathimo na igũrũ rĩu tũhingũkĩre. Tũmahogane nĩgetha tũmohore ona inyuĩ kũrũgama muoe moko manyu na igũrũ mwerekerie na gũkũ
Ngeithia kumurathima. Aya moko maku iguru. Jehova Ngai ithuĩ Mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe, nĩtũgũgũtĩĩa Ngai na nĩtũgũkwambararia nĩ tondũ wamenyete mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ici Mwathani nĩigoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩtũkahoya nao. Mwathani ndakũhoya ũromaririkana no meke maũndũ mega nĩ tondũ mawĩra marĩa marutaga nĩ mawĩra maritũ Mwathani, mawĩra manatũma mameno, mawĩra mangĩtũma ona magerwo ngero. No ithe witũ nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩũmanyitagĩrĩra, nĩ tondũ nĩũmarĩithagia. Jehova gĩtũũre ũmarigicĩirie na ũndũ wa hinya waku ona ũhoti waku. Mwathani nĩ wĩra mũnene marutaga Baba gũtũma ithe witũ Ngai kiugo gĩaku gĩtambe bũrũri ũyũ Mwathani, ona gĩgatamba mabũrũri mangĩ. Nĩ wĩra mũnene marutaga Mwathani kuona mananyitĩrĩra mũndũ mũrwaru makamũcangithĩria agathondekwo. Nĩ wĩra mũnene marutaga Mwathani, ndakũhoya nawe ũromanyitagĩrĩra, ũromekaga maũndũ mega, ũromatugaga na ũtugi waku. Wĩra ũmarutaga Mwathani ũmarehagĩre umithio, ũmaheage thayũ Baba, monage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Mwathani magitĩre ũru wothe ũngĩkamohia kana ũmaime thutha, Mwathani ũromehereria. Mwathani o ta ũrĩa wauga atĩ ithe witũ nĩweheragia mũguĩ wa ũru, nĩnjũĩ ithe witũ nĩrĩmeheragĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wega waku na hinya waku ũrogĩa hamwe nao. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩtũrĩ na mheshimiwa kijana Mũsami ithe witũ na KK na Theuri ithe witũ, na nĩtũrĩ na Sege Mwathani, ndamaiga guoko-inĩ gwaku ũromarathima no meke maũndũ mega. We nĩo mekĩrĩte meciria makwenda kũrũgama itĩ. Mwathani mũndũ ũcio wĩkaga na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku, nĩndakũhoya Mwathani maririkane no mahotanĩre, naguo ũtheri waku Ngai ũgĩe hamwe nao tondũ wĩ Ngai mwega. Ndakũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ nayo mbara ĩrĩa ĩrigicĩirie kijana Mũsami hamwe na mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Mwathani ndakũhoya nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũrorehe thayũ ũndũ-inĩ ũcio, na ũrehe ngwatanĩro ona maũndũ manene magũtũma maiguane, magũtũma ithe witũ marute wĩra wa ũteti nĩ ngwatanĩro ĩmwe na gũtongoria rũrĩrĩ. Jehova twagĩgũthaitha rũhore mũru ũtonyete ũgatũma kũgĩe mbara, gũkagĩa na thitangano. Ndĩ na wĩtĩkio Mwathani atĩ roho ũcio nĩ ũkwehera na mbara nĩ gũthira nĩ tondũ wa wega waku. Kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmũrakarĩtie we nowe ũrĩ Baba. Na rĩu ithe witũ Jehova twatũma roho waku Mwathani nĩgetha ũmwarĩrie, twatũma araika aku Ngai nĩgetha mamwarĩrie. Angĩkorwo nake anahĩtia Mwathani-rĩ na ũkamũrekera-rĩ, onake hena kĩhoto gĩa kũrekera ũyũ, maiguane, matũũrie wendo, matũũrie ngwatanĩro. Mwathani tũgĩkorwo nĩ maiguanĩte nĩtũgagũtĩĩa na we tũkaiga nĩ wega. Na rĩu nĩguo twahoya twĩ Mwathani nĩwaigua nĩũkũhingia na nĩũgwĩka maũndũ mega. Ona atongoria arĩa angĩ othe makoragwo hamwe nao ithe witũ kũmarathime, kuma Rigathĩ wa Gachagua na atongoria othe a kĩama kĩa DCP. Mwathani kũmarathime, no meke maũndũ mega, no matuge na ũtugi waku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Ona arĩa me thirikari-inĩ Mwathani othe nĩ aku Baba, kuma mũthamaki kinya ũrĩa mũnini othe nĩ aku Ngai. Ũromarathima no meke maũndũ mega, no matuge naguo ũthamaki waku ũmakanie gwĩka maũndũ marĩa Mwathani matarakenia wa Kenya kana maũndũ marĩa mangĩtũma bũrũri witũ ũgĩe na kĩrĩro. We no ũngĩarĩria ngoro ciao ona meciria, ũrĩa ũkĩmateithia na ũndũ wa tha ciaku na hinya waku. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Makiuma gũkũrathima Sege nĩatũreheire ageni aya, nĩanjĩrire nĩgũcera na nĩtuonete ũguo Mwathani. Gĩthomo kĩu ũmũnengerete aratara andũ Baba, na ithe witũ agatũhingũra maitho, agatũhingũra meciria, ona ngoro citũ ikagĩa na warie nĩ kũmenya maũndũ tũtoĩ, maũndũ tũtareciragia. Thiĩ na mbere na kũmũrathima, mũhe gwĩtĩkĩrĩka, athikĩrĩrio nĩ itonga nyingĩ, itonga na thĩni, nĩgetha Baba ithe witũ tũgĩe na ũgĩ na kũmenya. Kĩmũrathime no mũtongoragie maũndũ-inĩ mothe tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩtwa nĩ rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen, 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 amen. Na he maguta mau nĩ make, mathiĩ na maguta ma Ngai.
na ihenya na ngĩhoera andũ hĩndĩ ciothe makoragwo hana maguta nĩgetha tũgathiĩ ihenya kijana Musambi Ngai akũrathime na mbara icio twacikanĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ andũ mekũmũyagĩra kũrĩa ona icetire kũgĩgĩiria amwe akũmũoera si sawa mũkũmenya mũciĩka mbara nĩ igũthira na nĩ njũĩ gathoni wa Mũcomba Ngai nĩekũmũhoreria na kũgĩa thayũ. Gathoni wa Mũcomba anakorwo njamba akĩrũĩrĩra andũ ũyũ no roho mũũru ũtonyete na nĩ ũgũthira na tondũ nake no mũndũ rĩ nĩ njũĩ nĩekũigua rĩu ngũmũrathima na maguta maya rĩtwa nĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru mũthĩ muone wega wa Ngai. Jehova Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũkai andũ aitũ a media na inyuĩ ndĩmũhake maguta. Jehova Ngai aromũrathima amũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra ũrĩa mũrutaga wa media Ngai amũtware kũnene mũtiũgere Ngai amũtware kũnene. Jehova Ngai aromũrũagĩrĩra ndakanareke mũkona ũru. Wega wa Ngai na ũtugi wake ũrogĩaga hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũgitĩra, Ngai aromũhe thayũ na Ngai amũtongeria wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo mũreraga ciana naguo. Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ amwĩkage maũndũ mega na mũtugage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani maguta ma kĩgongona gĩkĩ mambaragĩrĩria na wĩra ũcio wa insurance ũteithie andũ aingĩ na Ngai ahingũre mĩrango. Ngai aromũrathima amwĩke maũndũ mega riumaganĩro na ihũndũkĩro. Jehova arogĩaga hamwe na inyuĩ na nĩndakena mũno nĩndacoka kũririkana kinya ndĩna namba yaku nĩkũgeragia kũrora ngarigo nĩ rĩtwa rĩkũraga theuri. Ngai akũrathime na nĩndakena nĩ gũtũcerera na Ngai agwĩke maũndũ mega na akũhe ũhotani wa kĩrĩa wĩrirĩirie. Ngai aromũrathima. Andũ aya nĩngwenda tũmaige wega nĩtũmohore nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega nĩgetha ũcio nĩ arathiĩ Inooro. Nĩ njũĩ gũtigia kũndũ kũngĩ megũthiaga nĩgetha na ithuĩ tũhoe mahoya ma kũrĩkia. Na ndĩrona